Mũmemerekia wa Inooro TV Ken wa Kũraya nĩarĩkĩtie kumbũra na gũ share some good news iria ciakĩamũkĩrwo wega mũno nĩ mafans na arũmĩrĩri ake, oho nginya eroreri ake kũrĩa kwa Inooro TV. Na Ken wa Kũraya aumbũrĩte ndeto ici kũgerera his social media pages, na ona nginya Inooro TV onao kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria onao nĩmarekereirie ndeto ici ciĩgiĩ Ken wa Kũraya. Na Ken wa Kũraya has revealed that nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra gĩturwa kĩngĩ kĩerũ. Nĩũkĩũĩ nĩ ũmwe wa athomi a mohoro kũrĩa kwa Inooro TV, na rĩu Ken wa Kũraya nĩaumbũrĩte atĩ on top of that nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra show ĩngĩ gũkũ kwa Inooro TV. Na Ken wa Kũraya, taking to his social media pages, nĩguo arakorirwo akiumbũrĩra mafans ake ndeto ici atĩ Ken wa Kũraya, he is the new host wa tabarĩra njerũ ya Inooro TV. Inooro TV nĩmarĩkĩtie kũrugũria tabarĩra njerũ ya ĩretwo Kũraya na Mĩciĩ, na Ken wa Kũraya nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani ũyũ. He is the new host wa tabarĩra ĩno, the new program ya Inooro TV, Kũraya na Mĩciĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩrĩtũrehagĩra Kenyans living abroad, ona nginya Kenyans who have lived abroad no magacokereria bũrũri-inĩ makeana rũgano rwao, their experience, how it was them living abroad as Kenyans, na ona nginya arĩa macokete magoka kũinvest gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ tabarĩra ĩgwĩtwo Kũraya na Mũciĩ, hosted by none other than Ken wa Kũraya alongside Jambi wa Njaũ. Na mafans nĩ marakenereire ndeto ici mũno, Ken wa Kũraya ke akĩgwatĩra ũhotani ũyũ as the new host, magĩkĩmũ congratulate na njĩra nene mũno. Wangeci wa Kagure akiuga, "Nice one." Onake Anlet Kenley akiuga, "Wow, amazing, congratulations here in Gulf." Onake Patis Njau akiuga, "Powerful, joy joy, keep up the good work." Onake Pauline Kibathi akiuga, "Love this." Othe magĩ congratulate Ken wa Kũraya on his new role and also wishing him all the best, na ona ithuĩ tũkamwendithĩria all the best na a big congratulations to him mena Jambi wa Njaũ, na all the best tabarĩra-inĩ ĩno yao njerũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.